Woici wa transformer cia thitima kaunti-ini ya Nyandarua ni ukoretwo uri thina munene hari kuheana motungata ma thitima kaunti-ini ino, indi kwa ihinda riri kambuni ino ni hotete kuhotomia woici uyu. Indi ona kuhana oro uguo, kambuni ino ni gumirwo ni thina ungi wa utambia wa thitima na njira ya ngungo, undu uria utumite kambuni ino ikorwo igithie hathara ya mamirioni ma mbeca. Andu ni marekirwo thitima ni andu aria matagiriire, andu matahetwo rutha ni Kenya Power, andu matari na qualification cia gwikira thitima, na thitima ici nicio turathie tuki-identify to muthi tugukunya Hururu na icigirira iria ciriganitie na Nyahururu tugika inspection. Umuthi kambi ino ni tabanitie birigiceni ya guthurima thitima iria cikiritwo na njira ya ngungo kaunti-ini ya Nyandarua. Mugururi uria gutongoretio ni murugamiriri munene wa kambuni ino mwena uyu guo wa Muturi akiuga ni gukoretwo na thina munene wa miaki gututhuka kumana na thitima ici cia ngungo. Na ni dangerous kuri andu aria marahuthira, no cio marekira tondu ti andu qualified, standard ciao cie thi, kugo thitima icio marekira ni ciena ugwati kuria mekirirwo thitima icio. Oho thitima ici cia ngungo ni iracungiriria thitima kura maita maingi, amu ni iranyihia mwaki uria andu magairwo na gutiga andu nduma-ini na mawira gutharana hari andu aria mahuthagira hinya wa thitima mawira-ini mao. Akora maita maingi thitima ni ciraikara ikiuraga maita maingi kana itire na voltage ira yagiriire ni undu wa guconnectwo ni andu aria mataramenya mareka. Muturi ni oreti andu aria othe marenda gwikirirwo thitima makoragwo magiikia ihoya ria ofici-ini cia Kenya Power handu ha kuhuthira turihanime na thutha ucio gutigwo hatika-ini. Othe urabatara thitima ni turamwandikithia nigetha ukekirwo na njira iria njega, na ona inspection ici ni ciratuteithiriria tondu nigetha twire andu mundu ungienda gwikirwo thitima ndakagerie guthie gwikirwo thitima itari cio, ndagetikire guthoga mita yake ati nigetha ndakarihe thitima. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua, riakwa ni Muthoni wa Kiere.